Ngatho ringi tuikireka ria mwisho rwa tabarira yari kiratha kuria riu turathie twaruga mukiro uri ungi wa ukorwo tukiririria maundu megie biashara na twina Zack Ngugi na niwe kana etagwo na githungu business consultant niwe ndagitari wa biashara wa maundu ma gukorwo ukiakunderia biashara yaku ya kundera no ahote kumiendandura na motaro na riu eha nigetha twariririe maundu maria matiganite megie biashara ritu no tugithie na mbere no twende turore report ya ati mwaka turorete wa kigina mukenya ni egukorwo ni egubatarania gukorwo akinyitia muthiori ni undu wa maundu maria marathie na mbere megie kigina gukorwo kwina maundu maingi ma kwabatira kwa VAT kana kwabatira kwa maundu matiganite megie biashara na hihi reke twambe turore report ino na nigetha tukorwo tukimenya ndereti itu tukumiambikira mwena uriku. Kuma mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ maũndũ matigakorwo mahana o ta mũtugo kũrĩ Wanjikũ amu rĩu harĩ bata kũgatha kamba o gatene kuona rũhonge rwa kĩgĩna hamwe na bengi nene ya Central Bank hatirĩ nganja rĩu nĩ irĩkĩtie kũhũra thaĩri na gwĩtĩkanĩria na mendekithia marĩa marutĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ngombo IMF na marĩa marorotereria ũgathĩki wa magoti makĩria na nĩguo kũnyihanyihia hoba ya mathirĩ manene ma bũrũri. Ũguo nĩ kuuga Kenya rĩu he bata meharĩrĩrie kwenjera ũriku wa mĩhuko yao na niguo kuihuririria gikabu kia magoti na niguo kunyihanyihia nyota munene wa bũrũri gũkuania ngombo makĩria kuona ngombo icio rĩu nĩ ikinyĩirie mũigana wa ciringi tiririoni 5 gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. We have provided, if it is buying scanners for custom management system, we have provided that. Where they need more additional personnel, we have provided that. And now the ball is on their side to deliver on the enhancement of revenues that we have agreed to a tune of about 70 billion. Harĩ mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ President wa IMF Christine Lagarde kuongerera irũa rĩake kũrĩ bũrũri nĩ hamwe na bũrũri ũkorwo gĩthũrima werũ ndoco ciaguo cia magoti ũguo arĩ kuuga indo iria itararĩhagio magoti hau kabere kana iria irehereirio magoti nĩ ikũgathĩkĩrwo magoti werũ. Oho IMF nĩ yendekithĩtie watho wa kũnyihanyihia marĩhi ma njoherera harĩ ngombo ũkorwo gĩkwo mogarũrũku kana weherio kaimana na nĩguo kũhotithia rũhonge rwa onjoria kĩũmbe na ahũri biacara nini kũhota kuona ngombo na njĩra hũthũ. Ningĩ thirikari nĩ ĩtarĩtwo gũkorwo ĩkĩrũgamia tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere iria ingĩkinyanĩrio na matĩna kana o kahora kahora na nĩguo gũtigĩrĩra nyingĩ cia tabarĩra icio itinarũgamĩrĩrwo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ngombo iria iciaraga na ihenya ende ikorwo ikĩrũgamĩrĩrwo na igoti rĩa bũrũri. Tuhũthĩre model ĩrĩa ngwĩraga ya BOT, build operate transfer. Angorwo nĩ asset turenda gwaka kuma bara kuma Nairobi nginya Mombasa kana kuma Nairobi gũthiĩ Gĩthumo, mũndũ oke na mbeca ciake atwakĩre bara ĩyo arĩhie toro angorwo nĩ mĩaka 25 erĩha mbeca ciake na interest yake rĩ atũcokerie bara itũ. Imwe cia indo iria ministry ya kĩgĩna ĩrongoreirie kũgathĩkĩra igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana rĩa VAT ni hamwe na maguta na thitima ikirongoreria kũngania kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 17. Honge ingĩ iria ikũhutio nĩ thĩna ũyũ ni hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi, rũhonge rwa ũthondeki wa indo, ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa kĩgĩna, ũruti wĩra wa mũingĩ, ũgendi hamwe na honge ingĩ. Ministry ĩno ĩgĩtanya kũngania mũigana wa ciringi bilioni 40. We have to understand these are all options we have. Just like you yourself, if you have an insurance cover, you probably think whether you're going to use that insurance cover or not. Ningĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yanĩrĩire kuongerera mũigana wa igoti rĩrĩa riumanaga na umithio kana faida nginyagia mũigana wa ciringi bilioni 100. President ũrĩa ũgakorwo gũkũ 2032 nĩ agakorwo ihihia na ihinda iritũ mũno tũngĩaga kwanza kuona maguta maya na reri yaga gũciara na barabara ici turaka expressway na super highway ciaga maciaro na tuoraga middle class tondũ middle class irathiĩ gĩcirinkaga. Wona mendekithia maya mahetũkio na makĩnderwo nĩ mbunge ya bũrũri we wĩta mũkenya ndũgũkorwo na wĩki ũngĩ tiga kũgatha icoka na nĩguo gũtitikana na mũgogo ũyũ. Nĩ maũndũ megie Wanjikũ na maũndũ megie kĩgĩna na maũndũ megie mbeca na maũndũ megie biacara tondũ hau niho turatongera na nĩkĩo twĩna Zack Ngugi na nĩ ndamuona hau na nĩ ngũkuonete handũ hangĩ ũtugire Kalonzo heo ira wa gũthambia indo. Nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ rĩu. Thirikari nĩyo ĩna mbeca. Kũrĩa nja gũtirĩ kĩndũ. Mũndũ enyihie. Nĩ gũikara nja mĩaka 5 ũcoke ũikare ĩngĩ 5 rĩu nĩ 10. Mundu no ahare muno ndangĩhota gwĩka campaign ya 2022 riu kaba waheo wĩra wa cai we
bata nĩ ũyinyitĩrĩre handũ na he kĩndũ gĩtagwo relevance niguo continuity ĩyo na relevance na gũkorwo nĩ ũronekana tondũ rĩu wĩ kũrĩa opposition rĩmwe nĩ aritũhagĩrwo Kalonzo I think ndarĩ mũndũ wa opposition reke tũkorwo tũgĩthiĩ ikerekano rĩa biacara tondũ wĩ haha nĩ ũndũ wa biacara mbogeithani ngeithia andũ arĩa othe maratwĩrorera na nyambĩrĩre na Wangeci haha to nĩ arakĩnyona na arĩa me behind the cameras na Benja nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ na andũ arĩa tũtariganagĩrwo mũno ahũri a biacara o harĩa ũrĩ wĩ Gĩkomba wĩ kũrĩa macinani twĩ hamwe mũno nĩgetha tukirore ũrĩa tũgũkũria biacara na ũrĩa tũgũtonga niguo thank you rĩu rĩ Ngugi exactly ũhoro ũyũ mũrarĩrĩria ũhoro wa treasury nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkororwo na njĩra ĩrĩkũ kana mũndũ gwĩka atĩa rĩu nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩyo yothe actually nĩ ũndũ wa mũrĩmi mũnyinyi rĩ he maũndũ matatũ maragwetirwo hĩndĩ ĩyo namba ĩmwe IMF na World Bank makoiga tuongerere magoti nĩgetha tũhote ku meet our budget deficit tondu budget deficit ũrĩa ĩkaga rĩ tũngĩkorwo tuoya magoti maitũ 1.6 trillion na tũrenda kũhũthĩra budget ta ĩrĩa ĩho ya 2 trillion bilioni ici 400 ciatigara rĩ no mũhaka ciethwo handũ na cigwethwo kũringana na ũrĩa thirikari ĩkwenda no yongerere magoti no niĩ nĩ ndaganaga na ũhoro wa kuongerera magoti IMF marendekithia magoti mongererwo ũguo nĩ kuga atĩ ona ngorwo kuongerera VAT rĩ wongerere import duty wongerere excise duty na tũmaũndũ ta tũu maũndũ macio ũrĩa mekaga rĩ matũmaga indo igĩe goro tau nĩ mara proposaga VAT ĩkĩrwo maguta-inĩ definitely wahutia maguta nĩ tũĩ indo ciothe iria cirĩmagwo iria ciothe iproducagwo citwaragwo na barabara na barabara ihuthagira maguta uguo maguta mathi iguru Wanjikũ no kuhinyĩrĩka tondu ripple effect ni ati prices ni iguthi iguru icokere he inflation riu ni ndira propose atĩrĩ na ndirehoka ni marathikĩrĩria thirikari ĩna assets nyingĩ ingĩhota kwendia no ma privatize makambuni mamwe matamaheaga mbeca tondu ũngĩtuĩria rĩrĩa thirikari ĩrĩga kuoya dividend kuma kũndũ ta KQ kuma kũndũ ta parastatus nĩ ihinda iraya mũno magerie go privatize tarĩu sugar industry ĩgũaga tondu nĩ ya thirikari ĩranagwo ta parastatus korwo no privatize go privatize nĩkuo kwendia assets nigetha thirikari ĩtige kũhinyĩrĩria Wanjikũ ĩtige kũhinyĩrĩria mũhũri wa biacara tondu mũhũri wa biacara no gũkĩrĩha magoti mũthenya wa rũciũ kaũndũ kau kangĩ karagwetirwo nĩ IMF kararĩ ga kweheria interest rate capping nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ twakombaga mbeca na 27% gũkĩrwo atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ rĩu tũrĩkombaga na 4 percentage points above area ya central bank. Marauga tucokio kũu ũrĩa wekĩrirwo thairi. Marauga tucokio kũu. Na rũcinĩ mũkĩaria na Bwana Mwathi nĩ njiguire agweta mũndũ wakombire ciringi 800 na rĩu nĩ kwenderia arenderia indo. Nyũmba yake redio. Na ciringi 800 na obviously citingĩkĩgũra nyũmba. Nĩ tondũ nginya watho wa induplam ndũrĩ watuĩka useful gũkũ. Kuga atĩrĩrĩ ndakomba ciringi 100 rĩ ndikarĩha makĩria ma ciringi 200 atĩ mbeca citigũtũra iciaranaga cigũikara ciĩ 200 atĩ yo nĩyo maximum no rĩu Kenya tũtirĩ twahota ũguo na nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twetĩkĩririe international community ingĩre gũkũ twathagĩre economics tutikoragwo na homegrown solutions o ũguo tũreragwo nĩ Raila tũgĩe na political solution ya mũciĩrĩ no ũguo twagĩrĩirwo na maũndũ ma economics tondũ tarĩu ningĩ nĩ maragwetirie ũndũ wa gũkomba niĩ namba ĩmwe ndikoragwo na thĩna mũno na gũkomba kũrĩa thirikari ĩkombaga tiga thina wako ũkoragwo wĩ mũkombere na kũrĩa ũratwara mbeca gũkomba in itself nĩ kwega no rĩu ũngĩkomba wagĩrĩirwo nĩ gũtwara development budget-inĩ tũtigakombe ta rĩu Eurobond ĩrĩa ya mbere na ndĩrĩ yatuĩka explained wega yerirwo atĩrĩrĩ mbeca icio ciokire ciaingĩra tũgĩciĩkĩra budget-inĩ ũguo tũtingiuga a specific project yekirwo na mbeca cia Eurobond na nĩ tũrathire ningĩ tũroya Eurobond ĩngĩ ya bilioni 200 citikĩagĩrĩirwo nĩ ciĩkĩrwo specific project ũndũ tukauga atĩrĩrĩ Eurobond twagĩra kũrĩa yekirwo twaigire haha na haha ũndũ wa kerĩ gũkomba tu ũtarĩ na targeted projects ti wega number 3 farata ĩno ĩrakomberwo 380 billion na nĩ tũrarĩtio ũhoro wayo rĩngĩ ĩno ya Mombasa kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa ĩretwo expressway ngacoka ngeciria ũhoro wa kũrĩa Nyandarua kũndũ kwĩna waru ciĩ mũgũnda kwĩna mboga ciĩ mũgũnda na gũtirĩ na bara
ngeyuria atiriri which is the priority katutangithi high value areas twikire access na niturige gwitu bara tuingi muno tungituteithia twagirirwo tu no gwikirwo maram ona tirabatara gwikira rami tubara tu katutangitwirio na tuwe nigetha tu create value kuria mashinani kuria kwina agriculture uguo ri nie mukombere na mukombere ungi nyendete ni uria wa ndagweta hau build operate transfer PPP, the public private partnership. Thirikari igakwira atiriri njakira asset ino warihia mbeca ciaku ciigana ri unjokerie ki asset yakwa to uria wonaga bengi cigika wathi kwi mwangi wa Equity akwira ni ngugwakira nyumba ngoro ni rental property agwakira ri akarihia akeriha mbeca ciake ukinina miaka 5 ri ugacokerio nyumba yaku kana miaka iria mukurikanira nake. I like that model tondu thirikari ndina komba directly ya komba indirectly na asset ino ri niwe kwiriha ugu hena targeting ati ndoya mbeca ndatwara asset ni fulani iri gu create value na create employment. Riu ri Ngai mwathani ni gutuiguira tha na maundu mau ndio tugwika atia no Ngai to ni wa matha maingi ni gutuiguira tha nigetha nayo thirikari imenye uri gwika nigetha maundu mau maraongerereka matige kuongerereka umuthi tumatwaranirie uhoro wa riri biashara biashara ya mundu kuri mundu thaici mundu wothe wina biashara nini kana nene no aragikora ndimurehagira faita kana ndonaga umithio wa biashara iyo na ni njui mwiroreri no ukorwo wina kiuria giothe kigie biashara na nigetha Zack agucokerie ungikorwo wina kiuria giothe kigie biashara kana ni ya itumbĩ rimwe kana ni ya marenge kana ni ya mandathi kana ni ya ki no wageire gukorwo ukiuria kiuria kiu na ni ugucokerio no mbere ndaya Zack ri biashara ikuragia atia he maundu ta mugwanja uguo na ndigwiciria hihi ni tukuhota kwaririria mothe no ndimagwete maria me mabata muno maria nie ndorete kuringana na training iria njikite ngona magirire ni gwikirirwo muno undu wa mbere kugweta customer tondu utangikorwo na customer nduri na biashara. Mundu wa keri important muno ni mundu uria wandikite wira kana staff employee waku ati wauga undu wa mbere niki undu wa mbere ni customer no muhaka umenye uria uguikarania na customer waku niguo umuthikiririe na to muhaka urehere customer kindu kiria we urenda kumwenderia no wenderie customer kindu kiria arenda kwenderia arabatara na rimwe ni twikaga uguo ungithi haha Ruthuri Avenue haria haguragwo TV ri hindi twanatheka tukauga ungithi Ruthuri Avenue gutire kindu kiagaga oku uthiete kugura TV ugacoka ririkana aya na ndire na buroti Nairobi makwira he ndagika 5 niguo tondu marakwenderia kiria customer arenda uguo na ni wega gukoragwo ni tukiuga customer is king kana customer niwe maundu mothe koguo ri no muhaka customer umuhe kipaumbele ati customer niwe ugutwaraga ukamuthikiriria na by the way he hindi andu metigirite customer urio complainaga ni in my business I like customers yo complainaga muno gukira urio kiraga tondu uyu wa gukira no athie na ndumenye arakare na ngiere angi na andu matige guka no uyu complainaga ri wathikiriria complain yake ni uthondekaga biashara rucio agakurehera customer ungi na gutire customer mwega tori orifaitwo akerwo hangania noho mundu aguraga iria riega tariu nguhe example ri ungithie ku withdraw M-Pesa wiro hatire na mbeca ri rita ria mbere ri mundu ringi ndatindagirira muno no ugiro hatire na mbeca rita ria keri he undu mundu ekaga hau hatikona fruit niguo no riu ri tiguo no tondu we ni werwo maita meri ndari na fruit ri kugwa ngoro we M-Pesa ini umanyage kindu kiria kira deal ura deal na kio ni fruit wakorwo nduri na cia ku deposit kana cia kuruta ri mariranaga gutiri reke tuwe thimu ndiraigwa kijana msafi ni acokire hello Mwangeti yo tukumia Yesu Kristo tumukumia higo ciothe ndio Zack niageithika ndageithika etekere sakinange na jemo no ndo ya politiko ya tayo kigira basi na ukaje mweza ndageithika ninge na mundu munini akira byo gutondo we umuntu warikara yakwange kuroria niguo na meriera ya kumiria na kumatara njirere mekwendekera niguo nisho rijya gukimo na kire kwitaka wewe ndio ndani miaka 10 10
na nĩ biathara ikoragwo nditũ mũno wange ci biathara iria nyingĩ ta thiũratuĩria andũ arĩa marutaga wĩra ũbanene matigambanagia nĩ nagwĩra problem kana thiũraumaga kũ kĩũria hau gĩcaki mũndũ angĩka atĩa nĩgetha atũre thĩinĩ wa biathara na kĩũria kĩu kĩ atĩrĩrĩ kũnyitanĩria biathara nyingĩ nĩ ũũru nĩguo ngagia lazima kama mwange sizaidi amen reke twe thimu ingĩ wanyita kĩu Maina nĩ mwega mũno mweki kũhana atĩa utina uzoeho nĩ kwega ũguo reke Ngai eke kwenda gwake ũrenda kũria Zack atĩa ila kuria Zack atĩrĩrĩ mendekithia maya ma IMF mweri wa ĩtandatũ this year na structural adjustment programs iria ciarĩ kuo 1991 cihana-inĩ atĩa kana hihi tũgwĩkora o harĩa twekorire 1992 ikonomi ya Kenya yahagũkire nĩguo nĩ tondũ wa structural adjustment programs nĩguo nĩ kwendaga kũmenya ũrĩa cihana-inĩ tũkompĩre structural adjustment programs nĩguo na mendekithia mau mekuo thaa ici nĩegũtwĩra thaa ici Thank you Maina tidia thayo tucokererie studio twambĩrĩrie na kijana msafi nĩ akũragia kana mũndũ no arute biacara nyingĩ na ndĩmwĩre Gĩkũyũ ugaga kĩarĩki kĩmwe kĩraragĩria ndutura uguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo wĩna kamũberethi kamwe tu no wetereire karute maĩ mũthenya ũrĩa gakaga kũruta nĩ ũkararĩra uguo kaba wĩna tũmĩberethi tũingĩ bata nĩ ũgĩe na management kana tũmaũndũ tũrerana haha especially leadership ya biacara rĩu wagĩa na biacara 5 kana wagĩa na tũmĩberethi 5 issue nĩ leadership nĩ ũndũ wa continuity nĩgetha kamũberethi kamwe gatigatũrĩke gakorwo nĩ karaita maĩ na thutha no wĩ ũreciria karehage onako ona ũkukuguo nĩ tu advice mũndũ ũguo ndũkanehoke biacara ĩmwe na he handũ tugaga mũndũ wa mũcara ndatongaga nĩguo tondũ mũndũ wa mũcara ahũthagĩra mbeca kũringana na budget ũguo agĩrĩirwo nĩ akoragwo thimeirwo nĩ gĩtonga gĩake thimeirwo kũringana na ũrĩa ũroneka tongĩrĩa nĩ gĩgũthimĩte nda no rĩu ũmenye mbeca icio itiganaga nĩguo ũguo no wagĩrĩirwo mũcara ũyũ rĩ ũtware handũ ona ngoro nĩ gĩcunjĩ kĩnini ũngĩhota kũũiga wĩta kabiacara ũgakorwo wetereire kuma ciarĩki nyingĩ tondũ kĩmwe nĩ ũkũrarĩra tũgĩcoka harĩa ha Maina uhoro wa structural agent twaciĩta SAPs ciarehetwo hĩndĩ ya Moi Bretton Woods o aya marauga to increase interest rates na nĩ ihanaine actually itiarutire wĩra na tũgĩbuta andũ aingĩ mũno thirikari-inĩ na ũngĩrora wĩtĩkĩre itiarutire wĩra nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa President Kibaki aingĩrire oigire retirement age nĩ amĩtwara mĩaka 60 handũ ha mĩaka 55 nĩgetha ongererwo mĩaka 5 ya gũkũria bũrũri ahote gũkana rĩ handũ aya maritaya na korwo nĩ ndĩraririkana thimandĩkĩre na mathabu exactly kuonganagio bilioni 300 magoti-inĩ Moi akiuma 2002 nĩgetha President Kibaki aingĩre na president akiuma rĩ turarĩ 1.5 around 1.5 billion rĩu no kuongerereka tũrongerera ũngĩona ũkũria ũcio nĩ mũnene mũno na nĩkĩo ũrona thaa ici nĩ tũrahota kũrĩ handũ arĩa meritaya nginya nĩ marerirwo pension yao nĩ mekuongererwo especially arimũ tondũ matiaheagwo mbeca nyingĩ mbere ĩrĩa ũkũria ũcio nĩguo ũbatarainie na andũ matikanecirie kana tũkire twĩre atĩ andũ a World Bank na IMF mokaga gũkũ nĩgetha marore interest cia Kenya kaingĩ mũno mambaga kũrora kana andũ arĩa maralend mbeca gũkũ arĩa maratũhe mbeca rĩ kana interest ciao nĩ ndore first na nĩkĩo ũrona gũgĩakwo expressway handũ ha gwakwo access roads cia mashinani na hau ndigatiga kuga kũndũ kũrĩa kwĩna high value actually Albert Einstein he handũ augire atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ kana mũndũ wothe wĩ economics-inĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora ndũgetue tu mũndũ wa success no wĩtue mũndũ wa value. How much value do you add? No na harĩa mũndũ ratwĩrire ona arata nĩ machunjagwo ũngĩrora arata wone mũndũ ndara add value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũmwebutia one time arakwĩra mũnyue bangi ĩrĩa tũraregire rĩ mũrata ũcio nĩ ikionja nĩguo ũguo ona thĩinĩ wa relationships cia international community nĩ twagĩrĩirwo kũrora interest citũ mbere na Donald Trump nĩguo araugire America first na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga Kenya first agĩkorwo kaũndũ karĩa ndĩreka nĩ gegũteithia Wanjikũ Kenya first rĩu rĩ tũcokererie haha tũcokerie harĩa ha biacara ũgũkinyĩte customer
customer riu undu ucio ungi wa keri ukorwo wi employee na handu agweta horo wa staff wanaingira handu he kindu twacoraga thima ndikuhota gucora ega smiley face na ga sad face tukoria mundu atiri athe outright we ungithi uingire wabici ha mundu kana betro-ini ha mundu kana mugunda ha mundu ukore mundu ura smile agiku welcome kana ukore ga sad face we ungiariria uriku maikoro mari hau ri we ungiariria ga smiley face uguo ni kuga atiriri mwandikwo uria wandikite gwaku wira-ini uria wi mugunda-ini uria uragukamira uria uratua makorobia mundu ucio kana uria uraruga mandathi akimatwaraga na muithikiri kana gatuthi mundu ucio angakorwo ni mundu mukenu hari ari tiguo ona customer waku ni ariganagira akimwariria uguo make sure atiriri mundu waku ni aratrainwo mundu waku ni ararwo kuri andu matari hagari angi mishara na ni umwandikire na ringi mundu ni wa wiki kana ni wa mweri na to kuriha ona kwa kuriha in time ukarihaga in time na andu ayo gacoka atiriri we ugakoragwo mood yaku ni mood njega ukama treat wega nigetha nao maga treat aciangi customer ciaku wega tondu customer experiences ri nicio itumaga andu moke hau ti ati tondu ni urendia raithi gwi kundu kuguragwo indo goro muno na andu no mathiaga maturaga ku uragia atiriri kahua kanja bakendagio goro na nie ndirarugaga kwa hana andu matiroka ni customer service java mundu atungagwo murango-ini ukaingiri ukimenyagwo ni urario manana hau uguo mundu maguthathayaga na simairo riu na ithu riu wire mundu ria kijana msafi athathaye andu ake awira nigetha nake customer ri athathaywo na yo era apply ginya kuri mundu ria wiyandikite othe riu we angorwo we ni we kingi gwaku kana we ni we queen gwaku na wandu acio me hau wandikite wira ri ni to prince na to princess wama twarithia wega megutwarithia customer ciaku wega wamatwarithia uru mariukaga na indo ciao makenderia hau haku wira-ini niguo mariage baita handu hawe uria we uriumaga na kuri ha rent niguo kaundu kangi ga gatatu ri he kindu gitagwo targeting na ngwiciria haha niho ya guteithia riu andu aingi kuma kijana msafi guikuruka uguo targeting ni kuga atiriri product iria ndinayo ndarehe thiini wa thoko ri ngwenderia u tariu ingithie njoe tukuo twa ciana iria nini tuge ngengeri no ne mone kwenderia mundu tare na mundu wina kana ge class 8 kugo hena targeting nego ingikorwo ndina kindu ndirarehire tuge ta makorobia kuri andu matatamburite makorobia mameta maguna kugo ndathi kumenderia andu acio ni tukwamba tuhingicane nao uguo ni target na targeting yaku ri ikorwo ina marketing strategy haha riu niho hokaga nginya planning ukorwo wina marketing strategy ati ngumenyeka atia taru kuri andu merutaga wira mwega muno magathondeka indo njega muno na tutimoi ucokaga kuria raizwe-ini haya kumbe indo ici ni ciari kuo ni ithuĩ tutamenyete kuri andu mangiruga kahua kega ukira ka Java na ni ndimonaga makuite tu pot twao magithi makiendagia kuri andu marugaga cai mwega gukira uria ungiuma gwa KTDA kana Ketepa no matiũĩ yo ukumenyeka atia no umenyeke through taru thaici twina mtandao kugo mundu no amenyeke through social media na ni nyonete andu marendia indo through social media nginya makorobia mau turagweta na marigo tondu ona mo ni mari ngiredi umenyeke through social media. Number 2 through networking mundu wothe wakuhete namba ndukanamite tondu muthenya uria ukanjiriria kwendia product fulani acio nio magakorwo me customers aku a mbere na wega wa network ino ni atiriri customer waku a mbere aigua wega akurehagira customer wa keri na hota gukurehera wa gatatu ni undu wa customer referral ati njikaraga ngeurio ni mundu gakuo kau uragurire nditiguo ugakimerera hari uragurire ugatwara mundu haya ndironire wina juice njegai juice iyo ri product icio uragurite ko ugakimera ona ne wangeci uratwendeirie hana kuguo customer referrals ni njega ukorwo na targeting na market strategy marketing strategy tondu riu ndungikiuma ndungithondeka kindu kiendie okay ni tugaga muthweri ni igachema cha jiuza na iria iragitangathwo muno ringi igakorwo ticio njega no network ni irutaga wira gukira nginya guthie kwa advertise kwa media no ndinoiga mundu ndaka advertise kwa media kaundu kangi na gwiciria kau ni kaundu riu ga kana gatano ni leadership. Leadership ni kuga atiri we niwe mutongoria wa biashara yaku ndigwiciria he mundu ungi uwi biashara yaku ukira uria umiwe ukimiambia ingiambiriria kururia iratu cia kamera
gutire mundu uĩ biacara ĩyo wega kũngira tondũ niĩ nĩ njũĩ kamera yakwa ndokaga thaa cigana, nĩ ni njũĩ njoyaga iratũ cihana atĩa, andũ arĩa ndĩrenderia rĩ nĩ namba ĩrĩkũ mendaga na quality ĩrĩkũ. Kwĩ andũ mendaga Nike, kũrĩ andũ mendaga indo ingĩ, kwĩ andũ mendaga cia ngothi, koguo rĩ niĩ no ni njũĩ market yakwa wega, na tondũ nĩ ndĩmĩũĩ rĩ nĩ ni ngũ provide leadership thĩinĩ wa biacara yakwa. Ũguo ciũria iria ciothe nditũ ciriũkaga hakwa, nawe no mũhaka ũgĩtĩkĩre rũrũ ĩno ya leadership. Ũtongoria andũ aku na ũtongorie customer towards quality. Na pricing rĩmwe andũ nĩ moragia ũhoro wa pricing makauga atĩrĩrĩ, ndĩrendia indo ciakwa raithi na itiragũrwo, ngero andũ arĩa angĩ marendia goro na nĩ kũragũrwo. Price gũthiĩ thĩ tiguo gũtũmaga indo ciaku igũrwo. Atĩ tondũ nĩ ndĩrendia makorobia makwa thumuni na arĩa angĩ marendia ciringi 3, atĩ nĩguo mekũgũrwo mũno. Customer nĩ aroraga experience, customer experience, aigua atĩa oka gwaku. Number 2, customer nĩ aroraga quality. No wendie andũ aingĩ ona megwĩciria atĩrĩrĩ, ai icio nguo tũrenderio raithi ũguo rĩ, icio wĩna maina quality njega. Na andũ manjia kwĩyũria ũguo nĩ mekwaga gũka haku. Number 2, ndũĩ ũragũrĩrwo tondũ nĩ ũra provide a certain solution. Actually ũhoro wa biacara ũkoragwo atĩrĩrĩ, kwĩna need thĩinĩ wa market, niĩ ngeyoya ngathi gũ fulfill need ĩyo, kũmahe solution. Na no ngũhe karũgano kaheanagwo tene tũgĩthoma economics, atĩ harĩ andũ erĩ mandĩkĩtwo kwendia iratũ in an island. Ka island nĩ handũ harigicĩirio nĩ maĩ. Makĩrwo mathi makendia, Wangeci na Zaki oyai iratũ mũthi mũkendie. Mũndũ ũrĩ wa mbere rĩrĩa akinyire island ĩyo agĩkora andũ acio matiĩkĩraga iratũ, acokire kwĩ manager akĩmũria, ũragĩtũtũmire tũkendie kũndũ andũ matekĩraga iratũ, rĩu kũu gũkĩrĩ na thoko. Nake ũyũ ũngĩ rĩ aikarire kũu akĩanjia kuonia andũ gwĩkĩra iratũ. Kwanza mona ekĩrĩte iratũ makarigwo nĩ ndũ ici magũrũ. Akĩmonia iratũ nĩ njega hĩndĩ ĩrĩa kwĩ riũa, nĩ njega hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbura, na ũranyita. Athire akĩmenderia, agĩcoka kwĩ manager rĩ arĩ mũndũ mũtongu. Andũ acio othe nĩ mamenyire gwĩkĩra iratũ na makĩanjĩrĩria kũmũgũrĩra. Na tondũ nĩwe magũ solutions, he andũ solution. No ũkorwo wĩna product na andũ matiũĩ, ndiũmonithie wega wa product ĩyo. Rĩu rĩ kiugo kĩa mũico nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingĩra andũ aitũ rĩ nĩ tũtige ikũmakona twakĩigua atĩ magoti nĩ mekuongerereka nakĩ. Nĩ ndĩreciria kũrĩ o andũ mena meciria ta marĩa twĩnamo, magatũrorera kũrĩa kwĩna loopholes, kũrĩa kũrorera mbeca nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro. Andũ nĩ moimĩre tondũ ũtarĩ biacara-inĩ rĩ kweli no ũgĩteithio ndũngĩtonga. Ũguo reke mũndũ akorwo arakorwo nĩ magoti mau biacara-inĩ, arakorwo nĩ barabara icio biacara-inĩ, tondũ kagũrũ ke ime na ke mũhu tũtihanaine. Tũtingĩhanana. Andũ nĩ moimĩre. Thengiũ mũno.